Nidakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Happy New Year. Ũyũ nĩ mũthenya wa kerĩ wa mwaka ũyũ wa 2024. Tha cia Ngai wega wake no ũtugi wake no itũkuĩte, na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ririkana tũmwĩtaga Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Ndina mwĩhoko nĩ ũrarĩ na holiday njega, na nĩ ũragĩire na kahinda kega mũno ga kũhurũka, ga kũrĩa thigũkũ na endwa aku, kana hihi na family yaku, na nĩ wonete wega wa Ngai o ũrĩa maũndũ maku marahanaga. Reke ngwĩre Ngai aragũkinyire mwaka wa 2024 tondũ ena mũbango nawe. Ndũrĩ muoyo tondũ Ngai ekaga maũndũ oro ũguo. Wĩ muoyo tondũ hena mũbango Ngai arenda kũhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Andũ arĩa mararĩkirie wĩra wao nĩ mahurũkĩte, no we wĩ muoyo. Na rĩu responsibility yaku mwaka ũyũ mwerũ nĩ kũmatha Ngai ũmũrie Mwathani, nĩ atĩa ũrenda njĩke mwaka ũyũ mwerũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda thingate? Nĩ ha ũngĩenda nyitĩrĩre? Nĩ atĩa ũrenda ngorwo ngĩgwĩkĩra mwaka ũyũ mwerũ? Na reke ngwĩre nĩwe gũgũtongoria, nĩ egũkuonia mũbango, muoroto ona maũndũ marĩa akũharĩrĩirie megiĩ mwaka ũyũ mwerũ wa 2024. Kuma rwĩga rwa mana tũrathiĩ na mbere gũkũwish a happy new year. Tũronire mũthenya wa ira atĩ theme itũ ya mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũiyũrĩrĩra. Nĩ mwaka Ngai egũtũrathima kinya tũiyũrĩrĩre. Nĩ mwaka tũkuona wega wa Ngai ũkĩiyũrĩrĩra mĩtũrĩre itũ. Irathimo cia Ngai, ũtugi wa Ngai, ona favor ya Ngai na njĩra nene ĩkĩiyũrĩrĩra mũtũrĩre witũ. Na ndĩrenda tũnyitithanie wĩtĩkio dada yangu na ndugu yangu, twĩtĩkie Ngai, na reke Mwathani aratwĩra atĩ ũndũ ũrĩa wothe mũgetĩkanĩrĩria na mũhoe wĩgiĩ nĩ ngawĩka. Reke tũnyitithanie wĩtĩkio, ũrehe waku na niĩ ndehe wakwa, tũnyitane na twĩtĩkie atĩ ti itherũ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũgacĩria na tume tũiyũrĩrĩre mwaka wa 2024. Ngai angĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ tha njerũ cia Ngai. Tondũ no ũgĩũke na nĩ ũrarigwo ingĩiyũrĩrĩra mwaka ũyũ atĩa, na nĩguo mwaka mũthiru ũrarĩ na moritũ, ũrarĩ na maũndũ maritũ, nĩguo mwaka mũthiru ũranjikarĩire, ũgakinya handũ ũkarigwo Mwathani ingĩiyũrĩrĩra atĩa. Ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ akoragwo na tha njerũ atũheaga o rũcinĩ o rũcinĩ. O ta ũrĩa tuonire tũkĩrĩkia mwaka wa 2023 atĩ Ngai atũheaga hinya mũiganu wa gũtũkua matukũ marĩa tũrĩ. Reke ngũririkanie atĩ kinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ tha njerũ Ngai arekereirie nĩgetha igũkue na ikorwo irĩ hamwe nawe maũndũ marĩa ũgũtũngana ũmũthĩ na ũmũthĩ ona nginya mwaka ũyũ wĩ wothe. Ndirikanagia ũhoro wa Jeremia. Jeremia nĩ gũcakaya acakayaga ona itũra rĩa Jerusalemu ũrĩa rĩanangwo. Nĩonete andũ aingĩ mũno makĩũragwo, andũ oĩ ti andũ atoĩ. Nĩonete itũra rĩu nĩrĩacinwo na mwaki. Nĩonete hekarũ ya Ngai kũrĩa athiaga kũmathĩra Ngai nĩ gwacinwo, na nĩakinyĩte handũ akaga kĩĩrĩgĩrĩro, akarigwo Mwathani ũrĩ ona mũbango na niĩ. Mwathani mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũthia. No maandĩko matwĩraga Jeremia akĩaria, na reke njarie ciugo cia Jeremia, thome ciugo cia Jeremia thĩinĩ wa macakaya 3 kuma mũraini wa 17. Nĩ Jeremia ũraria arauga atĩrĩrĩ, nĩ njagithĩtio thayũ. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua tarĩ we. Nĩ ndiganĩirwo ũgacĩru nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũcio nguga atĩrĩ, riri wakwa nĩ ũthirĩte, o hamwe na maũndũ marĩa mothe ndũire njĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ Jehova. Nĩ kũririkana thĩna wakwa na kũrũra gwakwa, na ngaririkana maũndũ marũrũ ona maĩ ma nyongo. Ngoro yakwa no ĩraririkana maũndũ macio, nayo ĩkaringĩka thĩinĩ wakwa. Ona gũtariĩ ũguo nĩ ndirikanaga ũndũ ũyũ, na tondũ wa ũguo ngagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ũndũ ũrĩkũ aririkanaga? Tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ. Nĩ gũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Tha ciake ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ. Wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno. Ngoro yakwa yugaga atĩrĩ, Jehova nĩwe igai rĩakwa, tondũ ũcio nĩwe ndirĩetagĩrĩra. Nĩ Jeremia ũraria, araiga ũrĩa agĩte mwĩhoko, ũrĩa agĩte thayũ,
uria cangacangite, uria maundu mamurituhire, uria maundu mamuikarire, gutiri undu turathoma hau ugakuhe mwihoko kinya haria arakinya kauga nindiramenya maundu mahana uguo, nindiramenya mwihoko ni uthirite, kiriro giakwa nikironeka ta gitomete, nikinyite handu na ngona maundu makwa tari guthira marathira na makahuka, no akarugama akauga ati ni hari undu mwingi ririkana, na uu niguo ingenda uririkane ndugu yangu na dada yangu, ona maundu mahana uguo marahanaga mwaka muthiru, ona wina guoya wa maundu maria maroka, ona warora circumstances ciaku ukona ta hatari na mwihoko kana kirigiriro, ririkana undu uyu waririkanirwo ni Jeremia ati tha cia Ngai ikoragwo iri njeru rucine o rucine. Ni kuri tha njeru Ngai aheanaga, mandugathie na mbere kuririra nguo ndambuka ya ira na Ngai niakuhete nguo njeru, ndugathie na mbere gukua mirigo miritu ya ira na Ngai niakuhete tha njeru. Ngai niheanaga tha njeru tondu niendaga ciana ciake mambiriria fresh. Ngai arakuhe kiambiriria kieru. Mwaka wa 2024 nduri waturwo ringi, urauturire ria mbere muthenya wa ira, na nikio ndenda gukuririkana ni kuri tha njeru Ngai arenda uhuthire, tiga gwikira nguo ya macakaya, nguo ya ruo, nguo ya thina, nguo ya regret ya mwaka muthiru. Ngai arakuhe nguo njeru wikire mwaka uyu wa 2024. Tukuona uigirireku wa tha cia Ngai atia, tukuona kuyuririra kwa Ngai atia, no tukuonire tungioya tha njeru cia Ngai, tungioya kiambiriria kieru kiria aratuhe, tutige gutura tucakayaga na turiraga ni undu wa maundu maria mahitukite, tumenye ti theru Ngai atuhitha kiambiriria kieru. Ni kuri na kiambiriria kieru Ngai atuhe, ni ugukioya gituike giaku, ni ugukioya Ngai agutongoria, ni ugukioya wone uhotani wake thiini wa muturire waku. Tha ciaku ikoragwo iri njeru rucine o rucine, wihokeku waku ni munene. Ona angikorwo ni ndakinyite handu ngakua ngoro, ngaga kirigiriro, ona okorwo ni ndariganirwo thayu niki kana ugaciru niki, tha cia Ngai ni njeru na no ngie na kiambiriria kieru, no ambiririe ringi, na nike ngwire Ngai no akuingihire hari uri, no urikie mwaka wi handu tofauti ni tondu waki. Tha cia Ngai ikiri njeru igikuhe kiambiriria kieru. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku, waturirikania ati ona angikorwo ni tuhitukire maundu hihi marari marito, maundu magutuikarira na maundu magutwagithia hinya na matutunya mwihoko, tha ciaku ikoragwo iri njeru o rucine. Watuhe kiambiriria kieru kina package njeru. Tuturaga twihumbaga nguo cia kurira, nguo cia ruo, nguo cia mathina, nguo cia kumenwo, nguo cia kunyaririka, no kiugo giaku giatwira ni warekereria nguo njeru ya tha njeru mwaka uyu wa 2024. Na nikio ingihoera my sister na my brother, umahe courage ya gwikira nguo ino njeru mwathani, na nigetha mangikuona magiterera kuongerereka na kuyuririrwo niwe mwaka uyu mweru, mone tha ciaku ikimayurira mwathani. Maririkanie ruo, reke mariganirwo ni ruo rwa ira, na reke mariganirwo ni mathina ma ira, mariganirwo ni kunyararwo, mananyararwo, no maririkane tha njeru iria uheanite, na maririkane ati wihokeku waku mwathani ni munene, na uramakinyire mwaka uyu wina mubango nao, na ni ugukinyaniria maundu manene maria marakwihokera umakinyanirie. Mwaka uyu waku yuririrwo ni tukuona tha ciaku, utugi waku, wendani waku na hinya waku gituyuririra thiini wa maundu maria turakwihoka. Twagutena ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Nguga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho na ndakena muno ndu waku kunyitanira hamwe nani. Reke kuririkania my brother na my sister, tha cia Ngai ni njeru na Ngai ni arakuhe another opportunity. Mandugakue mathina maira, uriganirwo. Ngai ni akuhete nguo njeru ya tha njeru mwaka wa 2024. Happy New Year. Ngai akurathime na gwike wega. Wiki rathimo ni kwendete na ni thengi ni kunyitanira hamwe nani. Thengi muno.